Kwa ũkĩrire wega na mũthenya waku ũthiĩte na mbere na gũ na niĩ ngagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kũnyitana na ithuĩ kwa Moses kũrehera mohoro mangĩ, tũgakũrehera maũndũ ma gũgũkenia na gũkũiga kuo, amu nĩ tũhingagia maũndũ mothe mendekaga harĩ maũndũ megiĩ ũmemerekia, nĩguo na Gĩthũngũ to inform, to educate, to educate and to entertain. Inform, educate and entertain, yani menyithia, thomithia na canjamũra. Na ngwĩraga nĩ ũhũthũ, tondũ angĩkorwo ndũ subscribe-ĩte, thiĩ harĩa harĩ icon ya YouTube, wahihinya YouTube tube icon yaku, search Moses Kanyira TV na ĩgũkũrehera page itũ. Yathi page itũ nĩ ũkora rĩtwa itune rĩandĩkĩtwo subscribe, rĩhihinya. Warĩhihinya rĩkorwo rĩrĩ itune rĩgatuĩka rangi wa kĩbu ũguo, ũkamenya rĩu nĩ ũrĩnyitanaga na ithuĩ harĩ maũndũ mothe tũrĩkũrehagĩra. Tũkoragwo haha nĩ ũndũ waku mathaa 24. Na rĩu reke twambĩrĩrie marĩa mamũterangi ngathĩti-inĩ ya Daily Nation. Ngathĩti ya Daily, andĩki a ngathĩti ĩno moete kĩramu kĩa rangi mũtungu na mũirũ, magacoka makandĩka headline, makamĩmotereria karatathi-inĩ ka rangi wa kĩbuu, makandĩka "The holidays over". Ũguo nĩ kuga atĩ ihinda rĩa arutwo gũkorwo makĩhurũka mũciĩ kuma rĩrĩa COVID-19 yaingĩrire mweri-inĩ wa gatatũ gũkũ bũrũri-inĩ, rĩu ihinda rĩu nĩ rĩkinyĩte mũthia, thutha wa ministry ya gĩthomo kwanĩrĩra thukuru rĩu nĩ igũkorwo igĩcokereria. Na rĩu kũringana na ũrĩa ngathĩti ĩno ĩrandĩka, nĩ kuonania mwaka ũyũ wa 2020 ndũkũrĩra thĩ, kana ti kĩũrĩra nda. Kũrĩra thĩ nĩ na Gĩkũyũ kĩega, lost, kũra, lost na Gĩkũyũ kĩega nĩ kũrĩra nda, kĩũrĩra nda. Mwaka wa 2020 harĩ kalenda ya mathomo gũkũ bũrũri-inĩ na Gĩkũyũ kĩega rĩu ti kĩũrĩra nda. Ũũ nĩ thutha wa ministry ya gĩthomo kuga rĩu ciana nĩ ikambĩrĩria gũcoka cukuru kwambĩrĩria mũthenya wa Jumatatũ kiumia gĩgũka. Na ũũ nĩ thutha wa gũgĩtuĩka rĩu ciana nĩ igũkorwo igĩcoka thukuru nĩ ũndũ wa gũkorwo gũkĩheria kĩrĩa gĩtagwo mũgiginyano wa maũndũ megiĩ mathomo, nĩyo na Gĩthũngũ ĩtagwo backlog in the education system. Mũgiginyano wa maũndũ na mathomo ministry-inĩ ya gĩthomo kana mathukuru-inĩ nĩguo maragirĩrĩria, kana ministry ĩno yugĩte ĩragirĩrĩria kĩndũ gĩtagwo backlog in education system. Rĩu ona kũrĩ oro ũguo, aciari nĩ makorereirwo hinahi kĩũndũ matanabangĩte nĩ ũndũ wa maũndũ megiĩ bithi, tondũ rĩu marendekana rĩu no thikũ 3 ũguo kana thikũ nini makĩria makorwo magĩetha bithi ya gũcokia ciana cukuru, ona thengia ya gũkorwo matirĩ na notithi ya gwĩka ũguo. Ngathĩti ĩno rĩu haha thĩ nĩ ĩthiĩte na mbere na ĩkarehe ndeto ĩngĩ ĩrakiuga rĩu mũndũ ũgwĩtwo mũnini wa mũtongoria wa bũrũri, ndagĩtarĩ William Ruto, rĩu nĩ augĩte nĩ kũbangĩtwo mũbango wa gũkorwo makĩmũnyarira gĩũteti. Ruto: "How state plans to block my campaign". Rĩu Ruto arauga ũrĩa thirikari ĩbangĩte gũkorwo ĩkĩhinga na kũmwĩkĩra mĩhĩnga gũkenda gũtuĩka president wa bũrũri ũyũ mwaka wa 2022. President, kana mũnini wa president, ndagĩtarĩ William Ruto, kũringana na ngathĩti ĩno, arakiuga atĩ kwĩna mĩbango, kana arauga kũrerĩkana, kana arauga nĩkĩo wĩragwo to arrange, aratanya, kana hihi arauga, kana arekũĩra, kana arauga kwĩna mũbango ũrĩ kuo habangĩtwo nĩ thirikari wa gũkorwo makĩharagania mĩbango yake na kambĩini ciake na maũndũ make mothe areka ma gũthiĩ na mbere kũimbĩrĩria nyota wake wa gũgathurwo president gĩthurano gĩa 2022. Mũnini wa mũtongoria bũrũri, ndagĩtarĩ William Ruto, araugire atĩ icanjama na ngũ iria ironekanire Mũrang'a na andũ erĩ marakua, wa ũkũrũ wa mĩaka 21 mwanake na ũngĩ, nĩwe Christopher Kariũki, ũrĩa wa ũkũrũ wa mĩaka 21, ũrĩa ũrakuire gĩcanjama-inĩ na gĩthagathago gĩa Thĩka ica ikuhĩ, na Peter Bothu wa ũkũrũ wa mĩaka 15, rĩu arĩa makuire kũrĩa mũthenya wa Sunday mwena wa Mũrang'a, nĩ kĩmwe gĩa ciĩko iria ironania atĩ kũrĩ ũndũ abangĩirwo wa gũkorwo wa kũnyarira na kũmuonania arĩ mũndũ mũũru na kũmũhaka ndoro gĩũteti, o rĩrĩ nyota wake wa kambĩini ũthiĩte na mbere gũkorwo akĩũnyitithia umbĩ. Tũkĩingĩra rĩu benji cia thĩinĩ, tũgathiĩ benji ya kerĩ, tũgakora atĩ rĩu ngathĩti ĩno nĩ ĩragĩtũtarĩria, ĩgatwĩra mũthenya wa ũmũthĩ, kana kwa ndagĩka ĩno tũrarie nawe kwa ihinda rĩrĩ, mathaa-inĩ maya, nĩ atĩ cira wa ekũĩrwo atharĩkĩra cia kũrĩa Westgate iria cia 2013 Westgate Mall terror attack that left 67 dead. Kurauga kuragĩtuĩka atĩ for the fourth time a court postponed a judgment in the trial of three suspects accused of masterminding the 2013 Westgate Mall terror attack that left 67 people dead. Kũragĩtuĩka thengia wa cira wa ekwĩrwo ya njũragano kana tharĩkĩra ya Westgate mwaka wa 20 rĩu kũragĩgĩtuĩka cira wao nĩ ũkoretwo ũgĩtĩrio ũgĩtĩrio maita maigana ũna magakinya rĩu mana. No rĩu mũthenya wa ũmũthĩ cira ũyũ nĩ rĩguo ũrathiĩ na mbere kwa ihinda rĩrĩ. Kũragĩtuĩka atĩ cira ũcio ũgũkorwo ũgĩtuĩria cia gũcokia ciĩgiĩ njũragano ĩno. Mũcirithania Francis Adai gũkinyanagia rĩu nĩ arĩkĩtie gũtĩrangia cira ũyũ maita maigana ũna kana maita mana, na rĩa mũico rĩrĩa atĩririe kũrarĩ mũthenya wa ira rĩrĩa araugaga kũrĩ na cost ahead of the judgment, kwĩna na maũndũ merĩ matatũ, cost nĩ ta moritũ merĩ matatũ mbere ya gũtua cira ũcio igoti-inĩ rĩa Milimani. No the Milimani court remained under tight security. Rĩu igoti rĩa Milimani rĩrakoretwo rĩrĩ rĩrangĩirwo o kũna kũna nĩ maabithaa a kuma rũhonge rwa kũhũrana ũmaramari kana ũtoi na borithi ici ingĩ, ũndũ ũmwe kinya na borithi cia njera. Rĩu kũragĩtuĩka mũcũngĩrĩrio rĩu cira ũcio ũrakĩtuĩka nĩ gũthiĩ na mbere mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ ũrathiĩ na mbere kwa ihinda rĩrĩ tũraria nawe. Mohamed Ahmed Abdul, Mohamed Ahmed Abdi, Mohamed Ahmed Abdi, Hussein Mustafa na Iban Abdullahi rĩu nĩo makoretwo magũmĩirwo nĩ thitango cia 12 iria ironekana atĩ nĩ mahutanĩtie na njĩra ĩmwe na ĩrĩa ĩngĩ harĩ ũtoi acio kana ciĩko gĩko kĩu gĩa tharĩkĩra ĩrĩa yacũngĩrĩrie andũ 67 makua rĩrĩa nduka nene cia Westgate Mall ciatharĩkĩirwo mwaka wa 2013, 2013. Na rĩu ngathĩti ĩno benji ya kerĩ nĩ ĩragĩtuonia house where Uhuru was conceived, nyũmba ĩrĩa Uhuru aciarĩirwo. Ngathĩti ĩno ĩragĩtuonania, ĩragĩtũtwara ĩmwe kwa ĩmwe kinya kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Maralal, Samburu County. Ĩ nyũmba ĩyo nĩyo ĩno ĩtagwo Kenyatta House. Gũkũ nĩkuo President Uhuru Kenyatta aciarĩirwo. Ngathĩti ĩno ĩgakĩandĩka rĩu rĩrĩa aciarire mwena ũcio kũrĩ mwaka wa 2017, President Uhuru Kenyatta ibuku-inĩ rĩa ageni nĩ andĩkire, akĩandĩka, "I was conceived in the house in 1961." Ndaciarĩirwo nyũmba-inĩ ĩno mwaka wa 1961, na ndĩna gĩkeno kĩingĩ, a pleasure to be back using my two feet. Ndĩna gĩkeno kĩingĩ atĩ ndacoka gũkũ rita rĩa mbere ngĩtwaraga na magũrũ makwa merĩ. Ũguo nĩguo President Uhuru Kenyatta andĩkire ibuku-inĩ rĩa ageni rĩrĩa acerire kũrĩa mwena wa Kenyatta House kũrĩa Maralal, nĩ Samburu County, kũrĩa mũndũ gwĩtwo Mzee Jomo Kenyatta ahingĩrĩtwo. Ngathĩti ĩno ĩgathiĩ na mbere na gũkiuga atĩ acerire kũu rita rĩa mbere, na nyũmba ĩno ĩrĩa ĩkoragwo ĩrĩ kilomita nini kuma Maralal kana kuma Maralal kilomita, a house located on the side of the hill kilometer from Maralal town, Samburu County. Kũrĩa gĩtuĩka nyũmba ĩno ĩrĩ kilomita 1 kuma Maralal, town ya Maralal, kũrĩa Samburu County. Na ngathĩti ĩgathiĩ na mbere gũkuga rĩu gũkũ kũrĩ history ĩrĩa nene mũno ya ũrũĩrĩri wa bũrũri ũyũ wa Kenya, kũrĩa Mzee Jomo Kenyatta akorirwo ihingĩrwo kwa ihinda. Ningĩ nĩ kũragĩtuĩka ona ateti angĩ atano nĩ mahingĩrirwo kũu njera. Kana ngathĩti ĩno ĩkauga Mzee Kenyatta lived in the house for one year, atĩ mũndũ ũgwĩtwo Mzee Jomo Kenyatta, president wa mbere wa bũrũri ũyũ, aikarire kuo mweri mwaka ũmwe thutha wa gũkorwo nĩ athamĩtio kana akĩrehwo ithamĩrio kuma njera ya Lodwar, kũrĩa athire akĩhingĩrwo hamwe, kũrĩa mahingĩrĩtwo hamwe na ateti angĩ atano nĩ ũndũ wa nyota wao wa kũrũĩra wĩyathi wa bũrũri ũyũ. Mama Ngina Kenyatta, first lady wa bũrũri wa mbere wa Kenya, na airĩtu ake erĩ, nĩo Christine na Jane Njeri, ningĩ nĩ maikaraga o nyũmba ĩno ya mũthee Jomo Kenyatta. Rĩu nyũmba ĩno ĩrĩa ĩkũrĩrĩire ĩgakorwo ĩna ĩkoneka rĩu nĩ ngũrĩru mũno na nĩ ngũrũ o makĩria, ĩrĩ mũgũnda-inĩ wa ĩka 28, na rĩrathiĩ harĩ rũhonge rũraugire rwa gũkorwo nĩ rũraugire rũkũramata nyũmba ĩno. Rũhonge rwa museum nĩ rũraugire nĩ rũgũthondeka nyũmba ĩno wega nĩgetha ĩgĩe na riri nĩ ũndũ wa history ĩyo. Rĩu kũragĩtuĩka nyũmba ĩyo ya kĩhistory ĩrĩ na bedroom ithatũ, na kũragĩtuĩka atĩ National Museum of Kenya, NMK, nĩ marabanga kũmĩthondeka. Agĩtuĩka gũkũ nĩkuo Mzee Jomo Kenyatta agĩkĩhingĩrirwo na ũrĩ thĩinĩ wa rumu yake ya gũkoma. Nĩ ũrona kĩrĩma gĩa Kĩrĩnyaga wega. Ũguo nĩ kuga haha ngathĩti ĩkauga no korwo nĩkĩo kĩarĩ gĩtũmi kĩa Mzee Jomo Kenyatta kwandĩka ibuku rĩrĩa ahingĩrĩtwo kũu riugĩte Facing Mount Kenya, tondũ rĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩyo akomaga kana ahingĩrĩtwo kũu aikarĩte rĩu kũu athamĩirio, rĩu nĩ ũrona kĩrĩma gĩa Kĩrĩnyaga oro wega. Kũragĩtuĩka nyũmba ĩno ndĩrĩ na riri ona ũrĩkũ, na rĩu ũndũ wa magegania nĩ atĩ ĩriganĩtie mwena ũyũ ũngĩ na nyũmba ya gavana wa mwena wa Samburu Joseph, gavana ũyũ Moses Kasaine Lenokulol, ĩrĩa ĩkĩrĩtwo rũthingo rwega na ng'emu ona makĩria. Ũguo nĩguo ngathĩti yagĩtwĩra ũrĩa nyũmba ĩyo ĩkĩhana. Na nyũmba ĩyo kinya ũmũthĩ ũyũ nĩ ĩrĩ maũndũ ma gũkũririkania ũrĩa kwahanaga tene, tondũ no gũtũraga bathi, kũrĩ na mbica irĩ kuo, na kũrĩ bathi ĩno ya makara na thimũ ĩno ya tene ĩno njirũ, thimũ icio onaga cia tene irĩ o kuo, na furniture iria ciahũthagĩrwo nĩ mũndũ gwĩtwo Mzee Jomo Kenyatta na bamĩrĩ yake na gĩtanda gĩake. Ona nĩ kũrĩ kinya ũmũthĩ ũyũ nĩ kũrĩ muto wake wa makongo thĩinĩ wa nyũmba ĩyo maikaraga na bamĩrĩ yake, na nĩkuo mũndũ ũgwĩtwo President Uhuru Kenyatta akorirwo agĩgĩciarĩrwo. Na no kũragĩtuĩka atĩ nyũmba ĩyo ũrĩa rangi wayo ũrĩa yarĩ naguo ũrĩ o kuo, na riko rĩrĩa rĩarĩ kuo rĩa ngũ na bafu irĩ oho na nĩ ironeka wega, na itĩ cia canvas irĩ o kũu na cigĩtwo hakuhĩ na harĩa mwaki wotagĩrwo gwa kũiga nguo, wardrobe. Gĩtanda gĩake kĩa gĩtanda gĩake kĩa thubiringi kĩrĩ o kuo thĩinĩ wa nyũmba ĩyo yake yarĩ ya rumu ithatũ cia gũkoma athamĩirio kuo. Matĩrĩthi nĩ ndakwĩra na ya makongo na ĩroneka ĩrĩ o sawa sawa. Koguo nĩ ũndũ nĩ karũgano we nĩ ka history, nĩ nyũmba ĩna history. Gũkũ nĩkuo kinya President Uhuru Kenyatta, nĩkuo President Uhuru Kenyatta aciarĩirwo, kũrĩa bamĩrĩ yake yagĩikaraga. Tũgĩthiĩ na mbere rĩu, tũgagĩthiĩ kinya benji ya kana ngathĩti ĩno gagĩtwĩra The Keno Dead, a boy with a big dream, a young father. Kũragĩtuĩka kwarĩ mĩthenya ĩrĩa ĩngĩ ya ta ciumia iria ingĩ, kana kwarĩ mũthenya wa Sunday ta Sunday iria ingĩ, rĩrĩa teenager erĩ maumire kũrĩa mwena wa Thĩka, gĩcagi-inĩ gĩa Kĩandutu kũrĩa Thĩka. No rĩu harĩ kĩmwana gĩetagwo Peter Bothu Botho kĩa ũkũrũ wa mĩaka 15 nĩ kĩanyitanire na aruna ake ao thutha wa kũigua atĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri nĩ athiĩ kũrĩa mwena wa Keno. Na rĩu mahaicire thabarĩ, makĩambĩrĩria thabarĩ ya bodaboda ĩmwe kwa ĩmwe gũkinya kũrĩa mwena wa Keno. Kũragĩtuĩka makinya kũrĩa kana kũrĩa mwena wa Keno, kũrĩa kwarĩ president kana mũnini wa President William Ruto arĩ kanitha-inĩ wa African Inland Pentecostal Church, AIPCA, nĩ ũndũ wa igongona rĩa gũcanga mbeca thĩinĩ wa kanitha ũcio. Wagĩtuĩka mũndũ ũgwĩtwo Peter Bothu nĩ ũmwe wa arĩa mekinyirie kũu atakũmenya atĩ hihi ndagũcoka arĩ muoyo. Nĩ gwacokire mbere ya ona mũndũ ũgwĩtwo mũnini wa mũtongoria wa bũrũri akinye, gũkiumĩra gĩthagathago na warĩ mwarĩ kũrĩa rĩu mũndũ ũgwĩtwo Bothu acokire agĩkorwo kire magĩkorwo marĩ na mũndũ gwĩtwo Christopher Kĩarie. Christopher Kĩarie na mũndũ gwĩtwo Bothu nĩrĩo mekorire gĩthagathago-inĩ, makĩhũrwo na magĩthecangwo na tũhiũ na magĩkua. Thutha ũcio makĩhanyũkio thibitarĩ. Ngathe anyitirwo nĩ irigi kana nĩ anyitirwo nĩ kĩeha kĩnene mũno rĩrĩa gwagĩkorirwo nĩ ahũrĩirwo thimũ akĩrwo atĩ mũndũ gwĩtwo Bothu arĩ handũ horu na nĩ ahutio nĩ mũtino, na nĩrĩo erirwo ateng'ere mĩtũkĩ mĩtũkĩ nĩgetha athiĩ akamũrore manie thibitarĩ. No rĩrĩa kũragĩtuĩka Bothu ũrĩa arakoretwo akĩethera mbeca cia gũthiĩ college kĩara-inĩ gĩa kũu mwena wa Kĩandutu, rĩu acokire gũkorwo nĩ akuire. Ahũrĩirwo thimũ kuma kũrĩ mũrata wake akĩrwo mũrũ wa nyina nĩ agĩa na mũtino, na kũragĩtuĩka erirwo macemanie Thika Level 5 Hospital kũrĩa akinyire no agĩkinya. Ũguo makinyanĩirie na lori kana Land Cruiser ya borithi ĩrĩa yakuĩte yamũkuĩte, na rĩrĩa yapakirwo hau gũgĩthiĩ marĩgĩtarĩ rĩu matiamũtwarire kũrĩa casualty kana kũrĩa mũrwaru atwaragwo borithi ya mamũtwara, no ambukirwo ĩmwe kwa ĩmwe kinya mocarĩ thutha wa kwĩrĩkana nĩ agĩkuĩ nĩ akorirwo akua. Rĩu o tũrĩ o mwena ũcio nĩ atĩ nakĩo gĩcagi-inĩ kĩa Ng'ombe Village kũu mwena wa Thĩka, nake mũndũ ũgwĩtwo Christopher Kariũki wa ũkũrũ wa mĩaka 21, ũrĩa ũrarĩ mũthuri wa kana kamwe, ũrarĩ ũrarĩ na mũthuri wa kana kamwe karĩndie wa ngũi, rĩu kũragĩtuĩka nake agĩkĩrirwo mũtumia wake ũrĩa mũrũme, kana nĩ atarĩirie ũrĩa mũthuri wake atĩ akorirwo kũu mũciĩ nĩ mũndũ wa nĩ pastor, akĩmwĩra harĩ kawĩra ga gũthiĩ kũrĩa mwena wa Thĩka, na akĩrwo nĩ akũrĩhwo 1000, na agĩkena na agĩtĩkĩra, no ndacoka gũkĩmenya atĩ ndagũcoka arĩ muoyo. Kũragĩtuĩka atĩ ahũrĩirwo thimũ kuma Thĩka level 5 na kũmwĩra athiĩ na document iria ciaerirwo irendekana nigetha gũgĩtwara mũndũ ũgwĩtwo mũthuri wake thibitarĩ nene ya Kenyatta na akarigitwo makĩria tondũ arĩ handũ hehĩre. No rĩu agĩthiĩ, rĩrĩa akinyire kũu, rĩrĩa athiaga, nĩ akiraga akĩũragia, nĩ akiraga akĩũragia, "Ũkinyĩte ha? Ũkinyĩte ha? Ũkinyĩte ha?" No rĩu akinya kũu marĩgĩtarĩ makĩmwĩra nĩ ehĩrwo nĩ nguraro cia gũthecwo na agĩkua. Ũguo nĩguo mũtumia wake augire, na hau nĩho anake acio anini magĩkuire. Rĩu tũgĩthiĩ kũrĩa mwena kana tũgĩthiĩ benji ya gatano, Ruto snap he ups Raila Coast reps. Rĩu mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga nĩ atindĩkĩtwo gũtindĩkwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo ndagĩtarĩ William Ruto, mũnini wa mũtongoria wa bũrũri, kũrĩa rĩu athiĩte na mbere kwĩgwatĩra kinya andũ arĩa mararĩ kambĩ-inĩ ya Ruto. Amwe ao nĩ MC arĩa marĩ kuo. Rĩu nĩ athiĩte agatindĩkĩria mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga, na kũragĩtuĩka mũthenya wa ira nĩ aracemanirie na MCS maigana ũna kũrĩa wabici yake mwena wa Karen. Aracemanirie na MC ya ODM na MC ya Wiper kũrĩa gwake mũciĩ Karen mũthenya wa ira. Kũragĩtuĩka atĩ MC aya nĩ arĩa matakoragwo makĩigua maigua. MC aya marathire kwa Ruto nĩ arĩa maiguaga mũndũ ũgwĩtwo Hassan Joho, mũndũ ũgwĩtwo gavana wa Mombatha, mamũiguaga ndibia. Kũragĩtuĩka nĩ hamwe na Charles Kitula wa wodi ya Frere Town, Fahad Kasim wa Mjambere, Athman Shebe wa Jomvu Kuu, na mũndũ ũgwĩtwo Faith Mwende Kipevu. Maracemanirie mararĩ hamwe na mũmbunge wa Nyali, mũndũ ũgwĩtwo Muhammad Ali, na ũrĩa warĩ senator wa Mombatha, Hassan Omar. Tũgĩthiĩ tĩoro gũthiĩ rĩu tũgagĩthiĩ benji ya kaigana, rĩu twathiĩ benji twathiĩ benji ya gatandatũ. Rĩu mũnini wa mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto nĩ augĩte rĩu thirikari nĩ ĩbangĩte kũmũnyarira nĩgetha gũkorwo ĩkĩhukia kĩoneki gĩake mwaka wa 2022. Ngathĩti ĩno ĩgathiĩ na mbere kuga mũnini wa mũtongoria wa bũrũri mũthenya wa ira nĩ araugire ũrĩa thirikari ĩbangĩte gũkorwo ĩkĩmũthũkĩria kĩroto gĩake gĩa gũingĩra thingira wa iregi kana gĩa gũkaingĩra thingira wa iregi mwaka wa 2022 thutha wa kũmũhaka ndoro na kũmuonania nĩ mũndũ ũtagĩrĩire, nĩ mũndũ mũnungu. Mũndũ gwĩtwo Ruto araugire gĩthagathago kĩrĩa gĩacũngĩrĩirie anake arĩa nini gũkua kũrĩa mwena wa Murang'a Keno mũthenya wa kiumia kĩhĩtũku nĩ kĩonereria kĩega atĩ kwĩna mĩbango ya gũthũkia na kũrehe bunjo nĩgetha kuonekane atĩ nĩwe ũramenererio nĩ ũndũ wa ithagathago icio na maũndũ ta macio. Na arauga to Murang'a, tondũ ona rĩrĩa erĩga gũthiĩ gĩthii nĩ kwabangĩtwo nyanake kĩheri kĩa nyanake kĩrĩa kĩageretie kũgirĩrĩria ingĩre kũu na gĩgĩkorwo gĩgĩakia mataĩri. Na akauga atĩ no athire Kajiado na county commissioner wa mwena ũcio akĩruta mũkana, nĩ amũrutĩire mũkana wa mũcemanio ũcio. Araugire ũguo arĩ kũrĩa gwake mũthenya wa ira. Arauga kũrĩa mwena wa Murang'a nĩ maragĩcokire o acio marathũkĩrie maũndũ makwa marathiĩ Murang'a gũkorwo gũthigitha mũcemanio mararehe mbara na kũrĩa kũragĩthigĩire na ikuũ cia erĩ, na akauga nĩoĩ kwĩna mũbango wabangĩirwo wa kũmũthigithania nĩ ũndũ wa 2022. Na rĩu ngathĩti ĩno ĩgagĩthiĩ na mbere gũkiuga atĩ rĩu ciana nĩ igũkorwo igĩcoka thukuru thutha wa gũkorwo gũtiramenyekana igacoka rĩ, gũgatuĩka nĩ igũcoka, gũgacoka gũtuĩka gũtiũĩkaine. Rĩu thukuru igacokwo kiumia gĩgũka, na kũragĩtuĩka arĩa magũkorwo magĩthiĩ thukuru ici magũthiĩ cukuru na matĩna matĩna. Ĩguo nĩguo mũndũ ũgwĩtwo Minister George Magoha augĩte. Na kũragĩtuĩka rĩu mwaka ũyũ wa 2020 gĩgĩthomo ndũgũkorwo ũkĩũrĩra nda. Arĩa magũkorwo magĩcoka thukuru nĩ grade 4 na standard 8 na form 4 arĩa mareka kĩgeranio. Ririkana aya a grade 4 onao no magũkorwo makĩharĩrĩria tondũ nĩ hĩndĩ magũkorwo magĩka kĩgeranio gĩa gũthiĩ grade ĩyo ĩngĩ, grade 5, na andũ a kĩrathi gĩa kana nĩ magũkorwo magĩka kĩgeranio, nĩ makũharĩrio gwĩka kĩgeranio, na form 4 nĩ magwĩka kĩgeranio. No mageka o kĩgeranio, igeranio iria igekwo mwaka ũgũka. Haya, rĩu tũrathiĩ kinya ha mũndũ ũgwĩtwo Mochache benji ya mũgwanja. Mochache grid of a 280 million project. Mũndũ ũgwĩtwo mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ Susan Mochache rĩu nĩ arekorire akĩũrio ciũria nditũ nditũ nĩ mbunge ya Senate, gũgĩtuĩka atĩ atarĩrie nĩ kĩĩ gĩacũngĩrĩirie ekĩre thaĩri kana etĩkĩre ciringi mirioni 281 itwarwo ĩmwe kwa ĩmwe kinya mũbango-inĩ wa Red Cross, Kenya Red Cross. Gereirio Red Cross ĩrĩa yaheirwo mbeca icio, kana ciacokire mbeca ciagera Red Cross igĩcoka igĩtuĩka iarokĩtwo ciringi 68 kũrĩ Community Health Volunteers kũrĩa thĩinĩ wa county. Kamĩtĩ ya mbunge ya ũgima wa mwĩrĩ ya Senate ĩrĩa ĩrakoragwo kana ĩratongoragio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Michael Bito yaugire ũndũ ũcio ũroneka nĩ mũgarũ wa watho, na akiuga atĩ ogana kana araugire atĩ nĩ oririe motaro kũrĩ Attorney General mbeca icio no irekererio. Na tũgĩthiĩ rĩu benji ya 14 gatagatĩ nĩ atĩ why millions are at risk of malaria. Rĩu ngathĩti ĩno ĩragĩkiuga atĩ rĩu mũrimũ wa malaria wahota rĩu gũkorwo ũkĩagagia andũ na njĩra nene makĩria arĩa maikaraga mataũni-inĩ, kũrĩa mũrimũ ũyũ ũronekaga mũno mũno ũkoragwo ũgũmĩire matũũra ma icagi-inĩ. Ngathĩti ĩno ĩrakauga atĩ rĩu nĩ kũronekana atĩ rĩu rwagĩ nĩ rũgĩte na njĩra ya gũkorwo nĩ rũrahota gũikara mataũni-inĩ kũrĩa rũtarahotaga gũikara tene, na kũragĩtuĩka atĩ rĩu mũrimũ ũyũ ũrĩa ũronekana nĩ wa icagi-inĩ wahota kũgia andũ arĩa maikaraga mataũni-inĩ thutha wa gũtuĩka kũrĩ na rwagĩ rũngĩ rwerũ rũretwo species of mosquito, kana kũrĩ na rũruka rũngĩ rwa rwagĩ rumĩte kũrĩa mabũrũri-inĩ ma Asia. Rwagĩ rũrũ rũretwo Anopheles stephensi rĩu rũrakua malaria kana rũratambia malaria mataũni-inĩ, na kũragĩtuĩka rwagĩ rũrũ rwahota gũtũma mũrimũ ũyũ ũthiĩ na mbere ũcũngĩrĩre itero-inĩ mwanya cia thĩ na ũkorwo ũkĩhutia makĩria ma andũ mirioni ĩmwe, 166,000,000 nĩo marĩ ũgwati-inĩ, na makĩria arĩa maikaraga mataũni-inĩ. Kũragĩtuĩka atĩ rwagĩ rũrũ, rũruka rũrũ rwerũ rwa rwagĩ rwahithũkirio mwaka wa 2022 12, rĩrĩa kuonekanire kũrĩ na mũrimũ ũtarĩ wa kawaida kana harĩ na nganja ingĩ cia mũrimũ wa malaria kumĩra kũrĩa bũrũri-inĩ wa Djibouti, Djibouti City. Na rĩu nĩ twagĩkinya kũrĩa ũkoragwo na mbica ngathĩti ĩgagĩtwĩra ũhoro wĩgiĩ ũrĩa gũtariĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Ũmũthĩ arĩ October 7, October 7 na 2020, tũgacoka October 7 1970. Ũmũthĩ arĩ mweri 7 wa 10 mwaka wa 2020. Ngathĩti ĩgatũcokia mweri 7 wa 10 mwaka wa 1970. President wa bũrũri wa Uganda Ndagĩtarĩ Milton Obote ũyũ ũrĩ gatagatĩ rĩu nĩ anyita mbaru president wa Kenya Mzee Jomo Kenyatta rĩu kũrĩa nyũmba-inĩ kana thingira wa iregi wa Entebbe rĩrĩa akinyire kũu nĩ ũndũ wa mũcemanio wa mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro. Tũgĩthiĩ rĩu na mbere, rĩu tũragĩthiĩ tũgĩkore rĩu tũgĩcokera cia ũteti. Mũndũ gwĩtwo William Ruto mũnini wa nĩ arĩ na icera rĩngĩ Kisii host Ruto in right separate event on Friday. William Ruto nĩ magakorwo marĩ Kisii mũthenya wa gatano o mũndũ igongona-inĩ kũndũ mwanya mwanya kaunti ĩyo kũrĩa kũrĩa Kisii county mũthenya wa Friday kũragĩtuĩka atĩ mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga agakorwo agĩcera kũu kũndũ agĩcera muthenya ũmwe na ũrĩa mũnini wa mũtongoria Ruto agakorwo arĩ o kuo. Odinga agakorwo arĩ Igare kũrĩa mwena wa Boinĩ kĩa mbunge kĩa Bombasi kũndũ gwĩtagwo Igare mathiko-inĩ ma ithe wa mwandĩki wa mohoro Dennis Onsarigo na mũndũ ũgwĩtwo Ruto nake agakorwo Bomachoge Borabu kũrĩa agakorwo agĩtongoria igongona rĩa harambĩ gĩcigo gĩtagwo Kanyenya. Na kũratuĩka kũrĩa Ruto agakorwo na Raila nĩ kĩndũ ũtiganu wa kilomita 30. Na rĩu kĩganda kĩa mbere kĩa bataraitha nĩ gĩakĩtwo gũkũ bũrũri-inĩ kana nĩ end of the year and what expected to boost farmers yields in 2021. Kĩganda kĩa mbere gĩa bataraitha kĩratanywo gũkorwo gĩgĩakwo kĩrĩ kĩa mbere na gĩakorwo kĩrĩkĩte kũrĩa kaunti ya Nakuru rĩu nĩ mũthia wa mwaka ũyũ, na kũragĩtuĩka kĩganda gĩkĩ kĩrahũthĩra ciringi 3 bilioni nĩ gĩgũkorwo gĩgĩteithĩrĩria rĩu harĩ gũthondeka tani 100,000 cia bataraitha, tani 100,000 cia bataraitha iria igĩkorwo igĩkinyĩra arĩmi matanyihĩire 2 milioni harĩ oro mwaka. Ũcio nĩ ũndũ mwega, kĩganda kĩa mbere kĩa bataraitha gũkorwo gĩgĩkwo gĩgĩakwo gũkũ bũrũri-inĩ. Na rĩu twathiĩ twarĩkĩrĩria, twathiĩ page ya mũico, twakora atĩ rĩu Minister Amina Mohamed arĩ handũ haceke mũno thutha wa gũkorwo nĩ arenda gĩtĩ gĩa kũrĩa kĩa gĩturwa kĩnene kĩama-inĩ kĩa wonjoria kĩa World Trade Organization. Nĩ agũthĩtwo na igũtha iritũ thutha wa mabũrũri ma Rũraya, European Union, kuga makũnyita mbaru mũhũrani wa gĩturwa kĩu kuma Nigeria na South Korea contenders. Arauga makũnyita mbaru ahũranĩri a kuma kũrĩa Nigeria na South Korea. Ũguo nĩ kuonania rĩu mũndũ ũgwĩtwo Amina Mohamed mĩeke yake ona gũtuĩka arĩ kuo ya gũkorwo nĩ mĩnini mũno, na ũkĩmenyaga atĩ kĩama gĩkĩ kĩa European Union kĩna memba 47 arĩa maraugire magũnyita mbaru mũhũranĩri kuma kũrĩa Nigeria ũretwo Ngozi Okonjo Ngozi Okonjo Iweala, na makauga ningĩ no makũnyita ũngĩ mbaru wa kũrĩa South Korea etagwo Yu Myung Hee. Rĩu ndeto ĩyo nĩguo ĩragĩkiuga, na arĩa angĩ marahũranĩra gĩturwa kĩu na Amina Mohamed hamwe na Muhammad Maziadi Al-Tuwajiri kuma Saudi Arabia na Dr. Liam Fox wa kuma kũrĩa mwena wa Ngeretha. Hatirĩ ũndũ tanganja nĩ mũthia wa marĩa twakũng'eteria gũkũ kwa Moses Kanyira TV Mũtetwo Rangi ngathĩti-inĩ ya Daily Nation. Ngagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra naniĩ, na ngwĩraga nĩ ũhũthũ mũno, ngagũcokerera o rĩngĩ. Wathiĩ harĩ icon yaku ya YouTube, wamĩhihinya ũguo gũkũrehe harĩa ha gũ search. Hihinya karũri ga gũ search, wandĩke Moses Kanyira TV. Wandĩka Moses Kanyira TV, ĩgũkũrehe haha, na wona yarĩkia gũkũrehe haha, ĩgũkũrehe page itũ. Page itũ rĩu nĩ ĩno, page itũ ya Moses Kanyira TV rĩu nĩ ĩno. Ũgũka ũkore rĩtwa subscribe. Wakora rĩtwa rĩ subscribe, okorwo ndĩ subscribe ĩte, ũrĩhihinya nĩ itune. Warĩhihinya rĩtuĩkaga rĩa rangi wa kĩbuu, na nĩ ũkorwo rĩmwe wa arĩa ma subscribe ĩte gũkorwo magĩtwara ithuĩ. Na rĩu kwa mũhano ũngĩhihinya rĩu haha ũguo, wahihinya ũguo ĩgũgũtwara page itũ harĩa tũrĩ live and direct, wone ũrĩa tũrathiĩ na mbere ihinda rĩrĩ. Rĩu nĩ ithuĩ tũrĩ haha live and direct. Hinya rĩu hau live, ũkorwo ũkĩona ũgũtuona tũrĩ live and direct, na ũrĩkoragwo ũkĩhota na njĩra ya magegania mũno gũkorwo ũkĩnyitanĩra na ithuĩ harĩ gũkorwo nĩ tũrathonga hamwe. Na ngwĩra wandĩka message yaku, niĩ ndiriganaga kũmĩthoma, nĩ amu ndĩ haha nĩ ũndũ waku na gũgũtungatĩra. Haya, Mathenge, nĩ message rĩu ndambĩrĩria gũthoma cianyu. Lucy Mathenge, "Good morning Moses." Moses Kanyira, Ngai witũ akũrathimage na famĩlĩ yaku hingo ciothe, na makĩria akũhithage. Thengiũ mũno, na we Ngai amũhithage ona inyuĩ ithagu-inĩ rĩake, nĩgetha tũkarathimanĩrio hamwe. Asante sana, Lucy Mathenge. Hana Wanjikũ arauga, "Nice job Kanyira sana." Jane Mwangi arauga, "Good morning Moses Kanyira, twĩ hamwe mũno, God bless you always." Asante sana mũndũ ũgwĩtwo Jane Mwangi. Lucy Mathenge akauga, "Moses, thikũ ici nĩ mĩtambo Mũikare mũkĩmĩroraga. Asante sana, nĩ ngwĩciria nĩ harĩa hĩndĩ ya ciũmbũrane. Asante sana, tũgũkorwo tũkĩrora ũndũ ũcio. Pete Baby Girl Michelson, good morning team Kanyira, asante sana, ũrakiuga ũratũthikĩria kuma Kingdom of Saudi Arabia, KSA. Jane Mwangi Kanyira kuma nĩ auga ũhoro wa ciũmbũrane, na rĩu nĩ tũgũkorwo tũkĩrora ndeto ĩyo. Nake network nĩ mũndũ ũgwĩtwo Pletel na ndeto ĩyo nĩ tũrakorwo ndakĩmĩona, tũgũkorwo tũgĩkĩmĩrora. Irũngũ Gilbert, Batia Obedi, speaking actual fact, if they had requested for security due to hearsay on conflict to arise, why then did the police disperse the mavijanas who started by lighting tires? Rĩu arakiuga atĩrĩ, araria ũhoro wa kũrĩa Mũrang'a, akauga atĩrĩrĩ, angĩkorwo maabitha a borithi kana rũhonge rwa ũgitĩri nĩ rwamenyithĩtio kana rũgakunyĩrwo atĩ kwata kumĩra ngũĩ, nĩkĩ maabitha ya borithi maregire gũkinya tene, matigĩrĩre gũtirĩ mũndũ wakinyire kũu, na makĩria nyanake ici ciakagia mataĩri? Jemima Kanyingero, niko tuned, good job Moses, asante sana. Julius Mwangi, keep up a good work, watching Moses Kanyira TV from Philadelphia, Pennsylvania, USA. Asante sana, ũngeithanirie kũu Philadelphia. Margaret Muthoka, Margaret Muthoka ũyũ etwo ta lecturer wakwa, ndiũ kana nĩwe Margaret Muthoka, ũyũ ta lecturer wakwa wa kũrĩa Park na African University, Park University, Ndiũ kana nĩwe arauga great work. Ngũgĩciria no akorwo aya gũkorwo nĩwe Margaret Muthoka. Yes, I am. Nĩ lecturer wakwa wa kũrĩa Park University. Asante sana. Ngwĩciria nĩ thengio mũno eko lecturer wakwa nĩ arakĩndora, nĩ wagĩthomithagia maũndũ maya, gĩthomithia maũndũ megiĩ community development, maũndũ ma gũkorwo ũrĩa mũndũ akinyagĩra mũingĩ kana ũngĩkinyĩra mũingĩ na kũrehe impact kana gũkorwo ũgĩka maũndũ marĩa mangĩteithĩria community. Gwĩka project kwanyu matũra-inĩ, kana we ũrĩ mũndũ wa ona kana mwathiĩ na andũ a gũ fund project, wagĩrĩire wathiĩ, ũndũ wa mbere wagĩrĩire gwĩkwo ownership, locals maone nĩgetha ona rĩrĩa donors kana arĩa maramĩbandi magathiĩ, rĩu nĩ mũkahota gũtindĩka na mbere project ĩyo. Na nĩkĩo ona project nyingĩ ikĩgwa, tondũ andũ mathiaga makaga donors kana makaga kũ empower locals, makaga kũ empower locals, locals makaga kũnyita kana kũ own project ĩyo, na project ĩyo rĩrĩa ĩga arĩa maramĩbangaga mathiĩ kana meherie, project ĩgakua. No ĩgĩkorwo yanaiywo locals magĩtua, makĩmĩnyita ũguo tarĩ kĩndũ kĩao, rĩu nĩ marĩrangagĩra na gũtirĩ mũndũ ũngĩthiĩ gũkorwo akĩmĩthũkia. Ngũgĩciria angĩkorwo ndinakiuga ũrĩa wagĩthomithirie, no ũkorwo ndakĩhĩtia. My lecturer Margaret K, the one and the only one, Park University. Na rĩu no nyende kũmenya kũrĩa wagĩthire nĩgetha ona to ngĩgũtũmĩre arutwo magĩũke ona kũgera Moses Kanyira TV, magĩũke ũkĩmathomithia, tondũ okorwo harĩ lecturer ingĩhĩtũkia njĩkĩre tick nĩ Margaret Muthoka Kiai, Margaret Chai. Asante sana, my lecturer. Ngagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere kũnyitana na Moses Kanyira TV kũng'etia marĩa mamotetwo rangi ngathĩti-inĩ, na tũgũthiĩ na mbere tũkĩnyitanagĩra na hagĩa kaũndũ. Niĩ ndinogaga gũcoka amu ngoragwo haha mathaa 24 gũgĩtigĩrĩra atĩ nĩ wakorwo ũkĩamũkĩra maũndũ marĩa magĩrĩire na maũndũ mangĩgũikia mbere. Asante sana. Na ta intanaumĩra ndone ngĩoka ya Jennifer Wangui, good job, penda wewe sana, na nĩkĩo ngwĩraga nĩ ndĩmwendete. I love you and I miss you. Check me when I check you again. Ninawapenda tena kwa sana. Ngũcokie harĩa twambĩrĩirie, harĩa ngathĩti ĩno ya Daily Nation mũthenya wa ũmũthĩ, harĩa ngathĩti ĩno headline yayo ĩragĩkiuga ũrĩa ũteti wa bũrũri ũyũ ũthiĩte na mbere gũkĩhumba nguo ngĩ, na makĩria mũno atĩ rĩu cukuru kũragĩka nĩ igũkoretwo kana nĩ igũkorwo ikĩhingũrwo kwambĩrĩria mũthenya wa Monday. Headline ĩkuĩte "The holiday is over". Naona referee Augaga ahuha biringi akauga akamenya mũbira nĩ wathira. Eh. Akamenya mũbira nĩ wathira, koguo rĩu holiday rĩu ngathĩti ĩyo nĩguo ĩragĩkiuga. Tindia thayo, I love you and miss you, check me while I check you again, tunakupenda tena kwa sana.